Twacokereria o wega murekeri wako gwitwo Kevin Kamagwera njira andu no thigũkũ mararia na ngagikena muno ni undu wa uhoro ucio na riu tugithie na mbere ni ati itemi-ini ria gutigirira matura ma county ya Nyeri ni mathira cieko cia wikinae iria ikoretwo iri thina munene na iria ithirikanitie mbeu njithi aingi njera-ini na kuraga iroto ciao aingi riu gikundi kimwe mwena wa mathira ni kiambitie mubango wa guthomithia muingi makiria mbeu njithi uria mangithemana na cieko cia wikinae. Martin Munene ni aratariria nĩ itura-inĩ rĩa Wareruta gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri, gĩkundi gĩa Chris Halfway Home gĩgĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ya gũthomithia mũingĩ wa itũra rĩrĩ ũrĩa mangĩthemana na wĩkinaĩ. Mwambĩrĩria wa mũciĩ wa Chris Halfway Home, Chris Mwangi, akiuga ambĩkĩte mĩhang'o ya gũthomithia mũingĩ ũyũ thutha wa kuona moritũ marĩa mamũgũmĩire thutha wa kuohwo kĩoho kĩa mĩaka 6. Gukorwo tugithomithia community undu wigie kuingira crime-ini tondu twanakorwo turi crime-ini miaka mingi muci wetagwo Chris Halfway Home na muci ucio ni tuteithagia andu aria maumite prison aria magite gwa guthie maregetwo ni andu ao tukamba guikara nao ona gutuika ni twagite hinya ucio tondu tutire turatuika stable kuma ria twaumire njera. Chris akiuga no marathomithia muingi uhoro wigie kuhimbiria andu aria marekererio kuma njera, akiuga hari bata wa kumayukia niguo mahote kugaruruka kaimana. Njohi kumakora mari yagira mira nigetha tumahamacice matige undu wigi crime matuike andu ega andu magirireku a bururi uyu tondu bururi uri andu ega muno ko no mage guhuthira drugs na mahote gwitikira turamathomithie nginya mahote gwitikira andu aria maumite njera tondu andu acio mane makorwo mari andu ega muno mathomithitio maundu mega magwika. Mutungatiri akiuga mathurite itura ria Wareruta thutha wa cieko cia wikinae na uhuthiri wa dawa cia kurebia kuongerereka itura-ini riu. Ni uhoro wa gukorwo mari kuria maikaraga ni maingirani na uhoro wa nyuia wa dawa cia kurevia na makingira uhoro wa kuiya indo ciene na kuhutia indo ciene matoi repercussions cia uchoka ho. Farida Kirigo uria ni umwe wa aria manaikara njera thutha wa gukundikwo kioho ni undu wa kwendia bangi, akiuria thirikari kunyitirira aria maumaga njera, kiuga manginyitirirwo no mahote kwimathira na gutungata bururi makihethera kothi iria mathomaga mari njera. Magererie kaundu magitumaga mamwe nigetha ndagecirie kuri ofendi iki ni tondu mahitie maria mundu ekaga ni undu wa thina. Twenda machini cia indo maundu maria andu acio mathomete tondu exprison nakorwo athomete ukorwo kwi mafundi ma gutuma nguo gucinirira ama carpenters na proposal itu ikorwo na maundu macio no riu ni tondu tutiri na mbeca cia gutukura maundu macio. Muingi wa itura riri ukiuga ikinya riri ria guthomithia muingi uhoro wigie gwithemana na wikinae riri guteithia niguo kugia na ugaruruku wa mitugo. Yani mundu akimenya kaundu ari kaga kanini karamwegea kuria na kunyua ri ageka ko na nginya na thirikari ni enda mundu ina kaundu areka agatuika wa gwika atia ku mundu akorwo akirugamia ta mundu na undu ni undu mwega muno ni undu aria matari marakinya andu ta matikae ukinya andu au. Hadini ha Inooro TV de Mathira kaunti ya Nyeri, jitagwo Martin Munene. Aikari a matura ma Kiamara thirikwa na munuga gicigo-ini kia ubunge gia Kangema mena gitumi gia kuruhia thutha wa barabara iria itwikaneirie matura maya gwikirwo rami ni thirikari nene. Na ta uria Victor Kinuthia aratariria muingi wa guku urauga uturo riu ni uhuthahuthite kuma bara ino yekirwo rami. Matura maya ma Kiamara thirikwa na mununga mwena wa Kangema ni kumwa aikari marauga matire meciria no kugia rami kuona ni mathinikite ihinda iraya. No riu mena gitumi gia kuruhia thutha wa thirikari nene kuhitukira ministry ya waki wa barabara kumekirira rami barabara-ini ino iria marauga etwikite uteithio munene kurio. Na riu kumanagia na rami ino irekirirwo ni tuthenete ngurani nene muno tondu gutire ngari iraragirira githaka. Angikorwo ni mutumia wanyitika ni tukuhota kumutwara Kangema tondu nayo ni yahingurirwo igituika ina maternity na kila kitu. No mbere iyo riu tuoyaga mundu tugatwara karuri turingeirie na gukuru njui-ini. Riu kumanagia na hau ni tukenete muno ni undu wa tawo uyu na barabara ino. Marauga ni monete umithio munene kuona nginya iria riao ritiuraga uria rioraga hau kabere ngari iremetwo ni kuingira ni undu wa ndoro na nginya ni marahota kumiria magetha mao migunda tondu marigo maroragira migunda
irio iria ingĩ ikorĩra mĩgũnda nĩ ũndũ wa kwaga bara. Nĩ ngatho tũgũcokia mũno, o tiga atĩ onayo thitima no tũramĩona ona gũtuĩka ndĩrakinya kwa andũ othe. Nĩ waigua rĩu ona ndiũĩ tũngiuga atĩa. Kũringana na mũmbunge wa Kangema Mũturi Kĩgano, ĩno nĩ ĩmwe ya barabara iria irakwo waki wa barabara nene ya Mau Mau ũgĩthiaga na mbere, na thirikari ĩrĩ na itanya rĩa gwaka barabara ingĩ nyingĩ gũkũ Kangema. Ciothe toto iroka about 126 na nĩ tũgũcokeria thirikari itũ nene thirikari ngatho mũno tondũ the total amount ciothe iroka kĩndũ ta kilomita iroka kĩndũ ta bilioni 9 gwaka bara icio bilioni 9 iria ikũingĩra Kangema. Koguo Kangema itũ nĩ gũkũra na transport na interconnection. To barabara twĩkenereirwo ĩndĩ nĩ nginya matawa marĩa mekĩrĩtwo matũra maya ĩta njĩra ya kwandandũra wonjoria na kũgacĩrithia ũgitĩri. Ithuĩ nĩ tũkenete nĩ ũrĩa tuonete na maciaro marĩa tuonete. Mũno na nĩ bara atĩ nĩ ithuĩ tũroga na ngari tũroimĩra ũtarĩ na ngambuti wĩna sandu ũkoimĩra bara ũkona ngari ũgathi Mũrang'a. Nĩ gũkorwo kwarĩ na mathĩna maingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na ndoro, tũtingĩahotire gũkua andũ, twarĩhagia goro ũrĩa tũkwenda no tũtiahotaga gũkinyia nginya customer tondũ wa nginya magwa maingĩ. No thaa ici ndĩrakenerera mũno ũhoro wa ũthamaki ũyũ twĩnaguo, nĩ gũkorwo rĩu ndeka ĩno kwĩna rami atĩ mũndũ no ahote gũkinya harĩa kwenda, nĩ gũkorwo atĩ hena means of transportation thĩinĩ wa Kangema na tũrakenera ũndũ ũcio mũno. Ici nĩ imwe cia tabarĩra iria thirikari nene thiĩte na mbere gwaka nĩguo kũgacĩrithia ũtũũro wa aikari arĩa macokeirie President Uhuru Kenyatta ngatho nĩ kũmaririkana. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩamara Kangema kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.